Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru o na kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Dan wa Theophilus Church. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Mwathani. Ke tũhoe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Jehova Ngai, nĩ ndagũtĩa, ndakwambararia, ndakũnenehia na ndakũgoca nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Isaia nĩ 54, tũgũthoma mũhari wa 17. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ Ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũũkĩrĩra ũkaagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Ningĩ, wĩ cira-inĩ-rĩ, nĩũkahoota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũgagũũkĩrĩra. Rĩu nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Jehova, o na o naguo ũhoro wacio wa gũtuwo thingu uumaga kũrĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngagoca Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩega na gĩa bata na kĩa goro kĩrĩa aranĩria na ngoro citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, rĩrĩa rĩothe ũkumagara, rĩrĩa rĩothe ũgũtua gwĩka ũndũ, rĩrĩa rĩothe ũgũtua kana ũgũkorwo wĩna itua riumanĩte na thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ harĩ ũndũ ũthugundĩte, nĩ harĩ ũndũ ũharĩrĩirie, nĩ harĩ ũndũ ũbangĩte ngũwĩka, atĩ gũtirĩ mũtĩ o wothe wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo ũgagũũkĩrĩra. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩgirĩrĩria ona kĩrĩkũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩthondeketwo, kĩharĩrĩirio, gĩthagathagĩtwo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku gĩkagĩrĩra thĩinĩ wa wĩra waguo kana gĩkagacĩra thĩinĩ wa wĩra waguo. Na kĩu gĩkauga atĩrĩrĩ, ũkagĩrĩra thĩinĩ wa wĩra waguo. Ningĩ wĩ cira-inĩ-rĩ, nĩ ũkahota ciugo ciothe, atĩ ona rĩrĩa tũgetwo kana tũgakorwo tũigĩrĩirwo kana twĩcukĩirwo ũndũ ona ũrĩkũ, atĩ ona tũngĩgekora kana tũkorwo gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩkũ, atĩ cira-inĩ ũcio nĩ tũgatuĩka a kũhotana ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũgakorwo atũkĩrĩire. Kĩrĩa gĩothe gĩgathondekwo kiumanĩte na kũrĩa thĩ, nĩ tũgatuĩka a gũgĩtoria nĩ tondũ wa kwĩhoka na gũcũthĩrĩria Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno. Gĩgaikarĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Jehova rĩrĩa egaithĩirie kũrĩ we. Ngai ũyũ twĩhokete, Ngai ũyũ tũtuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra, rĩa gũtwarana nake, igai rĩrĩa atwĩgaithĩirie nĩ igai rĩa ũtorania, nĩ igai rĩa kwaga kũhingĩrĩrio, nĩ igai rĩa kwaga kũremererwo nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ũguo kĩrĩa ũrambĩrĩria ĩtiramakania nĩ kĩnini na njĩra ĩrĩkũ, no nĩ tondũ wa kwĩhoka ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũcio mũtheru wa atheru, ũcio mũthingu gũkĩra ngai iria ingĩ ciothe, nĩ tondũ wa kũmwĩhoka we, nĩ harĩ kĩrĩa atwĩgaithĩirie mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩkĩo torania. Ũguo kĩrĩa tũkwambĩrĩria gĩ kĩnini gĩkagĩa na ũtheremu ũcio. Ngĩrĩkĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, onaguo ũhoro wacio-rĩ, wa gũtuo thingu-rĩ, umanaga na kũrĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova Ngai witũ ekuuga. Atĩ ũhoro wa gũtuo mũthingu, ũhoro wa gũtuo nĩ wetĩkĩrĩka, ũhoro wa mũrango ũcio kũhingũka, ũhoro wa maũndũ macio ũbangĩte na ũharĩrĩirie kũgacĩra, umanaga na kũrĩ Ngai. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro wa gũtuo thingu umanaga na kũrĩ Ngai. Ũguo we nĩwe wĩcagũragĩra na agetuĩriria na akaamũra na agatua arĩa arenda athingu magatuĩka nĩ metĩkĩrĩka a kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ. Ngĩrĩkĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtĩ ona ũrĩkũ wa mbara ũgathagathagwo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Reke tũcokie ngatho, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũyũ, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa waranĩria na ngoro citũ, atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũrĩkũ wa mbara ũgathagathagwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Twagũtĩĩa na twakwambararia, twakũnenehia na gũkũgoca, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Rathimwo mũno nĩ Ngai, akwende na agwĩke maũndũ mega. Wa kũrĩa gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani na mwatinda mwĩhokete Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Niĩ na niĩ nĩ ndatinda na thayũ na nĩ twatinda twĩhokete Mwathani na twetereire Jesu kĩgongona gĩtheru kĩrĩa gĩthamakaga thĩ ĩno yothe na gĩgathamaka matu-inĩ. Nĩ hĩndĩ ndĩrenda tũnyitanĩre nawe wĩ harĩa ũrĩ ũtungata ũyũ twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, nĩgetha twarie na tuge ũrĩa twĩrirĩirie Ngai witũ atwĩkĩre hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena wakwa twĩna mũndũ ũgwĩtwo Milka Kariũki, nĩ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko. Thĩinĩ wa studio twĩna Jethero. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ndĩramenya nĩ tũgũthiĩ wega, no nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ wĩnaguo thĩinĩ waku ũbatiĩ nĩ kumĩra na kumanũka nĩgetha ũtugi wa Ngai ũkorwo wĩ mũingĩ na nĩgetha thayũ wa Ngai ũkorwo wĩ mũingĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tũtanambĩrĩria kana tũtanaingĩra kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩhokeku waku nĩ mũingĩ maũndũ-inĩ mothe, na tha ciaku nĩ nyingĩ nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte na watwĩhokera kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Watwĩhokera hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani nĩgetha tũcemanie niĩ na athuri aya na atumia aya na anake aya na airĩtu aya na ciana ici mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tuge wĩ mũtheru na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe, na twanĩrĩre tuge we nĩwe Ngai witũ tondũ nĩ ũhotanaga twĩroreire, nĩ wonekanaga wamathio, nĩ ũcokagia mahoya wahoywo, ũtugi waku nĩ ũrekagĩrĩria mahinda marĩa ũbataranĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwamũrwo nĩwe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũnjĩtĩkĩrie tu na wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie mũrĩithi mwega, na tondũ nĩ ũthamakaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthamaki waku ũtũũrĩte ũgacĩrĩte. Twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nĩ rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ, tũiguĩrĩre tha rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũtungata waku. Tũiguĩrĩre tha mĩthiĩre-inĩ itũ yothe tondũ nĩ rũgendo rũritũ, na tondũ nĩ ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha, tondũ Ngai nĩ ũtwaranaga na andũ aku tũiguĩrĩre tha, na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũharĩrĩirie andũ aku, rũgendo rũrũ tũnyitĩte tũtigũtukania, nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũkũrũgama wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũrĩa ũgũtwĩra twĩke watwarĩria nĩ tũgũgũthikĩrĩria. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũtheretie kĩgongona gĩkĩ na tũgakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na tũgetĩkia we nĩwe Ngai mwene kĩgongona, na tũgetĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na tũgetĩkia ũtugi waku nĩ mũingĩ. Watwamũrĩra kĩgongona gĩkĩ tũnyitanĩire hamwe na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio Milka na Kuria, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, na tondũ nĩ wohoraga kĩrĩa tũkuohora ohora, kĩrĩa ngũtheria theria, kĩrĩa ngwamũra amũra, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke ũhoti waku wonekane, reke hinya waku wonekane, reke wĩhokeku waku wonekane. Thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru Ambanĩrĩria na ithuĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru na ũrutani wa kiugo gĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mundu we mundu, mundu nĩ kĩriga, mundu we mundu, hakwa nĩ kĩriga, mundu we mundu, mundu nĩ kĩriga, mundu we mundu, hakwa nĩ kĩriga. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra awa kĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kĩũria kĩnene mũno, mũndũ karĩ kĩ atũrĩa ngiaga. Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Mundu nĩanyitaga mundu guoko akamũteithia mũno, na akaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba, na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mũndũ ũcio aikara umaga mũndũ ũcio akamũcinũrama na akamũcamithia, ndatuĩria ngarora ngeyũria na ngoro, mũndũ karĩ kĩ, mũndũ nĩ kĩriga. Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Mundu manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe, na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ, mũciĩ ũkagĩa cama. No mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mathĩna manona mũndũ ũcio akahika kana kahikania, ndarora ngeyũria mũndũ karĩ kĩ. Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Mundu aciaranagĩrwo nariũ narĩa nyina makarerwo hamwe, na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno, na akamũnenehia agateithia aciari ake, na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao ũgathakara. Thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia, na akarumwo mũno agathinĩkanagio, Agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngeuria na ngoro yakwa mũndũ karĩ kĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nasi usiku wa leo. Kwambararia Ngai andũ arĩa mũrĩ a kiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku no arĩa athure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa amũre nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa mũgaa wa kerĩ. Tabio twende hivi. Igosa ikugosa gosa imwathani wa theru matitengũthira Hingo nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire. Nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũririkanio ũraririkanio ũhoro wa kesha ya mweri 23 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, mũthenya wa Friday ĩyo ya mweri 23 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Tũtigakĩnyitanĩra hamwe nĩgetha tũkĩhoe Ngai hamwe, tũcokerie Ngai witũ ngatho hamwe, na twĩre Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tũgakinya thĩinĩ wa kũguũrĩrio ikũmi, nĩ kũguũrĩrio cigana? Kũguũrĩrio 9, na twakinya kũguũrĩrio 9 nĩ tũkinyĩte harĩa kamũraini ga 12, na nĩho ndakwĩrire ũthiĩ ũmeditate. Haro ya mbere nĩ yathira, gũtigaire haro 2 igũka thutha ũcio. Ũguo araika aya marũngiĩ kĩgongona-inĩ marĩ araika arĩa moire macoro makĩgambia. Nĩ ũraririkana marĩ araika igana? Nĩ ũraririkana ũrĩa igongona rĩu rĩathire na rĩarutagĩrwo kĩgongona-inĩ? Nĩ atĩa na atĩa merirwo meke? Merirwo maihũrie ũbumba gacuri-inĩ, mekĩre ũbumba mũingĩ, na ũbumba ũcio ũtukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre. Githĩ ndwaririkana? Rĩu nĩ tũgĩũkĩte rũgendo rũu rwa araika na tũkanyita wega rũgendo rũu rwa o mũraika o mũraika wĩra ũrĩa ahetwo. Na ngĩkwĩra no tũgũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio, na nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga maũndũ maingĩ na tũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ. Na nĩ tũkwĩhoka Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ arathiĩ agĩtũtaũragĩra na agĩtũrutaga nginya maũndũ mangĩ tũtoĩ me thĩiniĩ mũno mohoro wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũthomete wega na nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha, tondũ nĩ akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ na tũgathiĩ na mbere na gũthoma na tũkaigua maũndũ maritũ mũno, na ndũngĩimagine we rĩu we ũguo ũhana, noguo wĩtĩkĩtie Ngai, noguo njĩtĩkĩtie Ngai, noguo twendete Ngai, tũtaceragĩrwo nĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Ngai witũ, Bwana asifiwe sana, ariganĩirwo nĩwe nĩ tondũ tu wa kuma njĩra-inĩ ciake. Tũngĩimagine ũgĩetha gĩkuũ ũgakĩaga, ndũngĩtĩkia gĩkuũ gĩgĩkũrĩra. Nĩ wona ũrĩa ũiguaga mbeca itiranyita moko, atĩ niĩ bishop ndutaga wĩra na ndimenyaga ũrĩa njĩkaga na mbeca ciakwa, ndacinyita gũgĩkinya hwaĩ-inĩ ndirĩ. Rĩu ndiũĩ hĩndĩ ĩyo ũkariboti kũ atĩ gĩkuũ gĩtiranyita ngingo, tondũ ũrageria kwĩita na gĩtiranyita. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ gwa kũriboti. Maũndũ nĩ magarũrũkanire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, atĩ gĩkuũ ũgakoragwo ũgĩteng'erania nakĩo na ndũgakĩona ona atĩa. Mwathani akũhe ũgĩ na ahe ũgĩ, ahe ũmenyo na akũhe ũmenyo, nĩgetha tũtigakinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ĩno. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai na akiuga atĩrĩrĩ, Hoyaga Ngai ndikanarware mĩrimũ ĩrĩa ĩtakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo magĩcaragia gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria thĩ, maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ, nĩngwĩhũgĩra mũno. Na mũini ũcio nĩateithĩtio nĩ Ngai hau. Ningĩ nĩhoyaga ndikanarware ironda iria itakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo, niĩ nĩmakaga mũno. Nĩngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria thĩ, maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ, magĩcaragia gĩkuũ. Maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa mĩthece ya kĩgongona, mĩthece ya kĩgongona, na tũmenye atĩrĩrĩ, mĩthece ĩno kĩhumo kĩayo nĩ kĩrĩkũ, kĩgongona gĩkĩ rĩ gĩakĩtwo atĩa, tondũ ũngĩthoma thĩiniĩ na nĩtũgũcoka na thutha hanini, ona twathoma ũhoro wa mĩthece ya kĩgongona nĩtũgũcoka na thutha hanini nĩgetha andũ othe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkorwo tũnyitanĩte. Nĩtũgũcoka kuma raini ya 9 gũkũ ũguo nginya hihi raini ya tũtanarĩkia, reke njuge tũtanarĩkia thĩiniĩ wa chapter 9, nĩtũgũkorwo tũgĩcoka na thutha hanini hanini hanini, nĩ tondũ wa reference iria Ngai witũ andeithĩtie gũkorwo ngĩmenya, ngĩtaũkwo, ngĩthoma, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ andeithĩtie, nawe nĩ agũteithĩtie, na nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe, na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria hamwe, tũkĩrana nĩgetha tũmenye mĩthece ĩno ndĩrenda tũmĩone thĩiniĩ. Ithuĩ tũtigua haro ya mbere nĩ yathira. Bwana asifiwe sana. Na gũtigairie haro ingĩ igĩrĩ igũka thutha ũcio, githĩ tiho twakinyirie. Tareke tũthome thĩiniĩ wa kamũraini ga 13 na ka 14, no tũtigũtaũra, twambe tũcoke thĩiniĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Thama. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũraika wa gatandatũ nake akĩgambia coro, ngĩkĩigua mũgambo o ũmwe woima mĩthece-inĩ ya kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩ mbere ya Ngai. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Mũraika wa gatandatũ, ũthikĩrĩrie mũno, nake akĩgambia coro, ngĩkĩigua mũgambo ũmwe woima mĩthece-inĩ ya kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩ mbere ya Ngai. Kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩ mbere ya Ngai. Take tũingĩre thĩiniĩ wa ibuku rĩa Thama 30, wambe ũtigane na hau o ũguo, kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Thama 30 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũgũthoma. Thama nĩ ibuku rĩtagwo atĩa na gĩthũngũ andũ a Ngai? Thama. Na ĩriganĩtie na ibuku rĩrĩkũ? Nĩgetha tũingĩre hau, na nĩgetha tũthome hau na tũtaũkwo hau. Twĩcirie ũhoro wa mĩthece ya kĩgongona. Na ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, ngwĩciria nĩ mwahumbũria ho, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ ũgathondeka kĩgongona gĩa gũcinagĩrwo ũbumba igũrũ rĩakĩo, ũgĩthondeke na mũtĩ wa mũthemba ta mũgaa. Mũtĩ wa mũgaa nĩ mũũĩ wega. Mũtĩ wa mũgaa nĩ ũrĩkũ na gĩthũngũ? Nĩguo mwĩtaga thorn tree kana nĩ ũrĩkũ? Mĩgaa rĩ, nĩ yarĩ na wĩra mwega yarutaga mahinda maya, na nĩ mũtĩ mwega, na ndiũĩ kana ĩkoragwo ĩgĩtarwo kĩrathi-inĩ kĩa hardwood kana softwood. Maũndũ macio mothe nĩ ũkũnjĩra nĩgetha tũkĩmenye. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o nĩgĩo acacia? Oh, kweli kweli, ĩ kweli nĩyo. Ningĩ nĩ ũgathondeka kĩgongona gĩa gũcinagĩrwo ũbumba igũrũ rĩakĩo, ũgĩthondeke na mũtĩ wa mũthemba ta mũgaa. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Thama rĩ, nũ ũrerwo arute wĩra ũyũ? Nũ ũrerwo arute wĩra ũyũ? Bwana asifiwe sana. Nũ waheo wĩra ũyũ wa gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona gĩa gũcinagĩrwo ũbumba igũrũ rĩakĩo, ũgĩthondeke na mũtĩ wa mũthemba ta mũgaa? Agĩtarĩrio ũrĩa gwaka kĩgongona na mũtĩ ũyũ ũretwo wa acacia. Nona wĩna rĩtwa rĩega. Nakuo kũraiha gwakĩo gũtuĩke mũkono ũmwe, na kwarama gwakĩo gũtuĩke o mũkono ũmwe, gĩtuĩke gĩ square. Nĩ ũrĩa tugaga nyũmba ĩyo ĩ square box, nyũmba ĩyo ĩ square, gũkoragwo na square, rectangle, triangle, maũndũ ta macio githĩ ndwakĩmaririkana? Bwana asifiwe sana. Gĩtuĩke gĩ square rĩu kĩgongona. Na nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama rĩ, nũ wataragĩrio ũhoro wa gwaka kĩgongona nĩ Ngai? Nũ wathagwo ake kĩgongona nĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Gĩtuĩke gĩ square, na kũraiha na igũrũ gwakĩo gũtuĩke mĩkono ĩĩrĩ, nacio hĩa ciakĩo ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue. Na ũgakĩhumba guothe na thahabu ĩrĩa therie mũno o igũrũ rĩakĩo, na mĩena-inĩ guothe o na hĩa-inĩ ciakĩo. Ningĩ ũgĩthondekere mũnyamũ wa thahabu ũkĩrigicĩrie mĩena yothe mĩthia-inĩ ya igũrũ, mĩthia-inĩ ya igũrũ. Hau nĩ mwacokia wega, na nĩ njũĩ ithuothe nĩ twanyita rĩu harĩa tũrĩ. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kana. Ningĩ ũgĩthondekere icũhĩ igĩrĩ cia thahabu, ũciĩkĩre mũhuro wa mĩnyamũ ũcio o mbaru-inĩ ciakĩo cierĩ mĩena-inĩ yerĩ yakĩo, nacio nĩ cia gũtoonyagio mĩtĩ ĩrĩa mĩraya ya gũkuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩtĩ ĩrĩa mĩraya ya gwĩka atĩa? Ya gũkuo. Haya, ũngĩciria ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ, wĩcirie ũhoro wa ũrĩa Musa atarĩirio ake kĩgongona nĩ Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtiatharagio thĩ, tondũ mwene kuga gĩakwo nĩwe mwene kĩgongona. Na nĩkĩo tũraringithanĩrio ibuku rĩa Thama na ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na ngetĩkia atĩrĩrĩ, ũngĩciria ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ Musa erirwo nĩ Ngai ake, erirwo ake kĩiganaine mĩena yothe, na akĩrwo agĩkĩre mĩthia, na ũhoro wa hĩa cia kĩgongona agĩtarĩrio ũrĩa egwĩka na ũrĩa egũthakaria na ũrĩa egwaka, na Musa agĩathĩka. Na nĩ tũgũcokera o rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona gĩkĩ Musa erirwo ake nĩ Ngai, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũyũ Musa ahetwo nĩ Ngai, Hinya waguo waheanagĩrwo igũrũ, ũũgĩ waguo waheanagĩrwo igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũmenye gũtiakoragwo hekarũ, nĩ hema kana mĩthigiti, nĩ hema ciakoragwo kuo. Na nĩkĩo ona gũkũ nĩ tũkoragwo na hema-inĩ ya gĩtũngano, na hema-inĩ nĩkuo Ngai atũnganaga na Musa akamwĩra thiĩ wĩre Isiraeli ũũ no thiĩ ũmere magerere njĩra ĩno na ĩno, na ũndũ ũcio nĩ wakinyanagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere thĩinĩ wa Thama 30 tũthome kahora kahora na ũkorwo ũgĩtwarana hamwe nani. Ningĩ nĩ ũgathondeka kĩgongona gĩa gũcinagĩrwo ũbumba igũrũ rĩakĩo, ũgĩthondeke na mũtĩ wa mũthemba ta mũgaa. Githĩ hau ndwanyita? Na mwanjĩra atĩrĩrĩ, mũgaa nĩguo wĩtagwo acacia. Thorn-tree ũrĩkũ rĩu mwathani ũcio ngũrutĩte kũna nĩ waigua nĩ rũgano. Nakuo kũraiha gwakĩo gũtuĩke mũkono ũmwe, na kwarama gwakĩo gũtuĩke o mũkono ũmwe. Mwathani arogocwo. Gĩtuĩke gĩthikwea, na kũraiha na igũrũ gwakĩo gũtuĩke mĩkono ĩĩrĩ, nacio hĩa ciakĩo ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo, hĩa cia kĩgongona. Nacio hĩa ciakĩo, hĩa rĩ ciakoragwo ci cia wĩra ũrĩkũ? Hĩa ciakoragwo ci cia wĩra ũrĩkũ? Mũisiraeli nĩ arĩ na maũndũ merĩ. Mũisiraeli angĩehirie ateng'ere athiĩ enyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, ona egũtuĩrĩirwo gũkua ndakuaga, ona egũtuĩrĩirwo gũthira ndathiraga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo hĩa cia kĩgongona nĩ ciarĩ na wĩra wakĩo, nĩ ciarĩ na wĩra wacio. Na nĩkĩo ũrona haha na gũgĩthondekwo kĩgongona itiratigwo na nja. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nacio hĩa ciakĩo ituĩke kĩndũ oro kĩmwe nakĩo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Mũisiraeli angĩakorirwe hatĩka-inĩ, arorie ũthiũ wake rũthingo-inĩ, atuĩkaga nĩ akinya mũico, ihoya rĩake nĩ rĩiguagwo. Na nĩkĩo kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli akĩroria ũthiũ wake rũthingo-inĩ atũmĩirwo Isaia amwĩre Ngai nĩ egũkua. Yarĩ njĩra ya kuga nĩ ndanoga, nĩ ndakinya mũico, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Maũndũ maya merĩ nĩ maũndũ makoragwo marĩ bata mũno maitho-inĩ ma Mũisiraeli. Kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ cianyitagĩrĩrwo nĩ mũndũ atuĩrĩirwo kũragwo, nĩ mũndũ atuĩrĩirwo kũninwo, no ũhoro ũcio ũgoka ũgakinya mũthia, ũhoro ũcio ũgoka na ũgakinya mũico, egũtuĩrĩirwo gũkua, ũhoro ũcio ũgathira. Ũguo rĩ, kĩgongona nĩ gĩatĩĩtwo, kĩgongona nĩ kĩaiguagwo, kĩgongona nĩ gĩathĩkagĩrwo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twathĩkagĩra kĩgongona. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twathĩkagĩra kĩgongona, ariũ na aarĩ ithe witũ. Hezekia, ni Hezekia. Bwana asifiwe sana. Ndoiga Ezekiel, ũcio ona nĩ ndĩkĩrĩ o toro. Ngai witũ akĩmũrathime. Hezekia akĩrwo Ngai nĩ egũkua rĩrĩa atũmĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Isaia. Na ndakuire. Ũmũthĩ ũyũ kĩgongona nĩ tũkĩmenyagĩrĩra ariũ na aarĩ ithe witũ. Nĩ twĩnyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Hezekia ona tigarĩ gĩtanda-inĩ rĩ, githĩ ti gũkĩra angĩokĩrĩte tigarĩ mũrwaru athiĩ akenyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona. Mwathani arogocwo. Hĩa ici nĩ irĩkũ? Hĩa ici nĩ irĩkũ? Hĩa ici nĩ irĩkũ? Hena ndũmĩrĩri ndakorwo ndaheo ya Ezekieli, ngwĩciria noyo ĩrarĩ mũtwe. Hĩa ici nĩ irĩkũ, ariũ na aarĩ ithe witũ? Na rũhĩa rĩ, rũthondekagwo na kĩ? Na rũkoragwo rumĩte kũ? Macoro maya maroywo rĩ, makagambio rĩ, Bwana asifiwe sana, na maroerwo kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ marĩkũ? Nĩguo ndĩrenda tũranie. Araika aya rĩ, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 rĩ, maandĩko matwĩraga mahuririe kĩ igongona rĩetĩkĩrĩka? Macoro makĩgambia. Mwathani arogocwo. Hĩa, kiugo rũhĩa rũthondekagwo na kĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria handũ ndĩrenda twĩcirie nawe thĩinĩ wa verse 3, na ũgakĩhumba guothe na thahabu, ũgakĩhumba guothe na thahabu ĩrĩa therie mũno o igũrũ rĩakĩo na mĩena-inĩ guothe o na hĩa-inĩ ciakĩo nĩ gũthakario. Ningĩ ũgĩthondekere mĩnyamũ ya thahabu ũkĩrigicĩrie mĩena yothe mĩthia-inĩ ya igũrũ. Nĩwona nĩ atarĩrio ũrĩa gũthakaria kĩgongona. Haya, kũhumba, twĩ ũhoro-inĩ wa kwĩhumba, na ũgakĩhumba guothe na thahabu. Kĩgongona gĩkĩ gĩacokaga gĩgakorwo nĩ kĩaheo gĩtĩo nĩ Mũisiraeli na nĩ kĩamũkũraga ũkombo-inĩ, no kĩarũgamagwo igũrũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai na ahũthagĩra thakame ya ndegwa, thakame ya mbũri na maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ga kũhumba kĩgongona na thahabu gũkĩgemia, kũhumba nĩ kuga, Bwana asifiwe sana, kũhumba ũkĩhumbĩre, ũgakĩhumba. Kwĩhumba nĩ kwĩhumba, na gũtirĩ mũndũ ũtakĩũĩ ũhoro wa kwĩhumba. Kũhumba kĩgongona gĩkĩ, gũthakaria kĩgongona gĩkĩ, kwarũgamagĩrĩra gũthakaria wĩra wa Ngai, naguo ũhonokio ũkonekana harĩ Mũisiraeli, nakuo gũkũũrwo gũkoneka harĩ Mũisiraeli. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No gatagatĩ-inĩ ga kũgemia kĩgongona gĩkĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai oka, ndokire gũtharia ũndũ ũyũ, okire kũwĩkĩra hinya. Nguo ĩrĩa ĩhumbire ya ũthĩnjĩri nĩyo yakuire ũthaka wa kĩgongona gĩkĩ ũguo kĩagemagio, nĩyo yakuire hinya woguo kĩgongona kĩahumbagwo, ũndũ ũcio ũkĩhumbwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Jehova Jire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũthaka wa kĩgongona gĩkĩ na hĩa cia kĩgongona ithenya-inĩ nĩ thakame yonekire ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩyo ĩgiragia tũkue. Thakame ĩkĩrũgamĩrĩra rũhĩa rũrũ andũ mathiaga kwĩnyitĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona, mũndũ akahera mehia make. Thakame ĩno nĩyo ĩthambagia na ĩgatheria. Thakame ĩno nĩyo yaũraga maũndũ mothe maritũ marĩa mũndũ atitikanĩtie. Woka thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ gũthambio ũthambagio na ũgathera. Ũgũtuĩrĩirwo gũkua, ũkenyitĩrĩra rũhĩa rwa thakame, ũkaga gũthira. Bwana asifiwe sana. Ũgũtuĩrĩirwo gũkua nĩ njohi, wenyitĩrĩra rũhĩa rũrũ rwa thakame ĩno ya Jesu Kristo, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra, roho wa ũrĩu ũgathira, gĩkuũ kĩu gĩgathata kĩa ũrĩu, thakame ĩno ĩgagũthambia na ĩgagũtheria. Na nginya andũ nĩmambagĩrĩria kuga, hĩ, na ng'ania kuma honoka nĩ acenjetie mũno. Nĩ kwĩnyitĩrĩra rũhĩa rwa kĩgongona, rũhĩa ruohonokio, rũhĩa nĩ ũhonokio. Mwathani arogocwo. Na nĩruo ũmũthĩ ũyũ tũrũhũthagĩra arĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩwe ĩthambagia na ĩgatheria, nĩwe ĩhonokanagia na ĩgakũũra. Noguo noguo Mũisiraeli atũrĩte. Na akiuga ndinoka gũtharia watho ũyũ, ndoka kũwĩkĩra hinya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩcũhĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thama 4, I mean 30 mũraini wa 4, ningĩ ũgĩthondekere icũhĩ 2 cia thahabu, ũciĩkĩre mũhuro wa mũnyamũ ũcio o mbaru-inĩ ciakĩo cierĩ, mĩena-inĩ yakĩo yerĩ yakĩo, nacio nĩ cia gũtonyagio mĩtĩ ĩrĩa mĩraya ya gũgĩkua. Icũhĩ nĩ cia gũtonyagio, nĩ irengeri cia gũtonyagio mĩtĩ ya gũkua kĩgongona. But mwena ũyũ ũngĩ gĩcũhĩ kĩrũgamagĩrĩra ũhonokio, ũkũũri ũrĩa tũkũũrĩtwo naguo. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa twaregera kiugo-inĩ kĩa Ngai, kana twaga kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũhana, tũkoragwo tũkĩregera kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kuma kĩhumo-inĩ. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Icũhĩ nacio irũgamĩrĩre ũhonokio, na kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩakuagwo, na nĩkĩo mekĩraga icũhĩ ici cia gũtonyia mĩtĩ ya gũkua kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa gĩgũthamio, kĩaigagĩrĩrwo ciande. Ũguo rĩ, Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩkoragwo kĩ permanent ngoro-inĩ ya mũndũ, meciria-inĩ ma mũndũ, tondũ Jesu nĩekĩrire ũndũ ũcio mũhũri. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tũigue kamũraini ga 5, na ngwĩciria nĩ ũrathiĩ ũgĩkĩraga remarks icio. Ningĩ ũgathondeka mĩtĩ ĩyo ĩĩrĩ na mũtĩ wa mũthemba ta mũgaa, ũmĩhumbe igũrũ guothe na thahabu. Onayo mĩtĩ ĩyo ya gũkua kĩgongona ũmĩthakarie, na wamĩthakaria ũmĩhumbe igũrũ guothe na thahabu, ũmĩthondeke ĩthakare, tondũ nĩ ya gwĩkua kĩgongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He handũ ngwendaga tũkinye na nĩho tũrorete. Na ũcoke ũige kĩgongona kĩu mwena wa na nja, ĩ haha harĩa mũragia, wa gĩtama kĩrĩa gĩa kũhakania. Gĩtama gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ gĩa kũhakania gĩkĩ nĩkĩo gĩekĩraga rũirigo, reke hũthĩre ũguo nĩgetha ũnyite, gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona na gatagatĩ-inĩ ka andũ. Andũ matiakinyaga kĩgongona-inĩ tondũ hakoragwo hekĩrĩtwo rũirigo nĩ gĩtambaya gĩkĩ gĩa kũhakania. Na nĩho mwaragia ũhoro wa gĩtama kĩa hekarũ ũrĩa gĩatũkire. No gĩtingĩatũkire Jesu akĩrutaga wĩra. Gĩatũkire Jesu arĩkia wĩra na atuĩkana, nĩgetha mũndũ ũyũ ũhonokio ũyũ amũkĩra agetwaraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na agekinyagia na magũrũ make kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ rĩu gũthambio ti gwa kũminjaminjĩrio maĩ marĩa tũminjagĩria andũ, ti gwa kũminjaminjĩrio thakame ĩrĩa yaminjagĩria andũ. Bwana asifiwe sana. Gũthambio na gũtherio guoka na njĩra hũthũ kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩtama gĩkĩ nĩkĩo kĩagiragĩrĩria, na nĩkĩo gĩetagwo gĩtama kĩa hekarũ. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ tũrathiĩ ihenya? Mũnjĩre nĩgetha ngĩcenjacenjie. Mwarimũ ũyũ wanyu rĩngĩ nĩ ateng'ateng'eraga. Haya, na ũcoke ũige kĩgongona kũu kĩu mwena wa na nja wa gĩtama kĩrĩa gĩa kũhakania. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ twanyita ithuothe ũhoro wa gĩtama kĩu gĩa kũhakania. Kĩgongona kwĩ rĩngĩ gĩakoragwo na thĩiniĩ, kwĩ rĩngĩ gĩakoragwo na nja, kwĩ rĩngĩ gĩakoragwo nĩ kĩarĩ wĩra ũrĩa kĩarutaga. Kũringana na nĩ magongona hihi marĩkũ mararutwo. Gĩtama gĩkĩ gĩa kũhakania kĩrĩa kĩ hakuhĩ na ithandũkũ rĩa ũira o hau nyumĩrĩra ya gĩikaro gĩa tha kĩrĩa kĩrĩ igũrũ rĩa ithandũkũ rĩu rĩa ũira o hau tũrĩtũnganaga nawe. Nĩ twanyitanĩra, tũraria ũhoro wa kĩgongona, na ũngĩkorwo nĩ ũraigua ta tũrateng'era ũnjĩre nĩ tũrateng'era, waigua nĩ tũrathiĩ wega ũnjĩre nĩ tũrathiĩ wega nĩgetha tũnyite. Andũ aingĩ moigaga gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire gũtirĩ, na nĩguo ũguo ũroiga nĩguo, ũguo ũroiga nĩguo, we ona ndũngĩgwa kĩgeranio tondũ ũguo ũroiga gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire, nĩ ma biũ nĩ gĩatũkire nĩgetha twĩtwarage mbere ya Ngai. No rĩrĩa gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire ũthiaga ũnyitĩte igongona rĩaku ũguo. Reke tũhũthĩre karatathi gaka, rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩaku, ũgetwarĩra mbere ya kĩgongona kĩa Ngai, na igongona rĩrĩ ũkarĩarĩria. Mwathani arogocwo. Nĩwe wetwaragĩra, hĩndĩ ĩyo tiwe wetwaragĩra, no rĩu nĩwe ũretwarĩra tondũ kĩgongona nĩ gĩatũkire, gĩtambaya kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Na igongona rĩrĩ ũkarĩathĩrĩria ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Twĩ mweri-inĩ wa kũhanda, na nĩ ndĩmwĩrire ũguo rũcinĩ, twĩ ihinda-inĩ rĩa kũhanda, na tũgũkorwo hihi gũgĩkĩa rĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ ningĩ Ngai ekũrehe tondũ tũtiũĩ, tondũ tũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Gĩtama gĩkĩ kĩa hekarũ gĩatũkire, wĩtwaraga ho na mabataro maku, wĩtwaraga ho na indo ciaku, wĩtwaraga ho na igongona rĩaku tondũ nĩ gĩatũkire. No tene nĩ kuoywo cioyagwo nĩ a Musa, nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo, magathũngũthia igongona rĩaku rĩrĩ rĩa maciaro ma mbere, magathũngũthia maruta maku, mbũri magacioya magacigĩrĩra mũtwe, ng'ombe magacioya magacigĩrĩra mũtwe. Ũguo nĩguo magongona marutagwo. Gwakinyĩra nĩ hĩndĩ ya kũruta ng'ombe, wathiaga ũkaruta ng'ombe ĩyo ũkamĩigĩrĩra guoko, ũkamĩtwara kwĩ mũthĩnjĩri Ngai nake akamĩigĩrĩra guoko, no ndwamĩkinyagia harĩa ha atheru kana harĩa hatheru, nĩ kwamũkĩrwo rĩamũkagĩrwo. Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. No Jesu oka ũgĩtĩkĩrio tondũ kĩrĩa kĩagiragĩrĩrio nĩ gĩtambaya gĩkĩ nĩ gĩatũkire na gatagatĩ, na gĩatũka na gatagatĩ gũkĩgĩa na ngwatanĩro, na ithuothe haha rĩ nĩho twambĩrĩirie kwamũrwo na kwĩhokerwo wĩra wa ũrĩithi na wa ũthĩnjĩri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega. Ta thikĩrĩria ũigue kamũrĩithi ka 7 tondũ he harĩa ndĩrenda tũkinyie na hau hoima ha mbere. Haya, nake Harũni agacinagĩra ũbumba igũrũ rĩakĩo ona mahuti marĩa manungaga wega. Na rũcinĩ o rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa egũthondeka matawa rĩ, nĩguo arĩmacinaga. Hĩndĩ ĩrĩa egũthondeka matawa, matawa ndũĩ matiragĩakio mũthenya, ti marĩa maraire magĩgĩakana, ithe ndwakĩnyita. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa Harũni agakorwo agĩakia matawa o hwaĩ-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩguo akamacina mahuti macio manungi wega, naguo nĩguo ũbumba ũcinagĩrwo mbere ya Jehova hĩndĩ ciothe o njiarwa-inĩ cianyu ciothe. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũcina ũbumba nĩ tũrawona mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ, na nĩ tũrawona mũno haha ũnyite mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũrĩkĩrĩria maũndũ. Na rĩu haha rĩ, ũmenye ũyũ ti Harũni, ũmenye ũyũ ti Musa. Kĩgongona rĩ kĩa matu-inĩ rĩ, ũbumba wakĩo wacinwo nĩ mũraika thĩinĩ wa kũguũrĩria 8. Na nĩoire kabakũri kau getagwo gacuri acinĩra ũbumba ho, nerwo atĩrĩrĩ, ũbumba ũyũ ũtukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre nĩgetha igongona rĩgĩtĩkĩrĩke. Nayo ndogo ĩkĩambĩrĩria kuma gacuri-inĩ kau, nake mũraika arĩ o kĩgongona-inĩ agĩkurumania mwaki ũcio thĩinĩ wa igũrũ rĩa kĩgongona. Ũguo harĩ ũbumba na mahoya ma andũ arĩa amũre. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere kamũraini ga kanana. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa Harũni agakoragwo agĩakia matawa o hwaĩ-inĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩguo akamacina, nĩguo ũbumba ũcinagĩrwo mbere ya Jehova hĩndĩ ciothe, o njiarwa-inĩ cianyu ciothe, o njiarwa-inĩ cianyu ciothe. Haha nĩngwenda wone ũhoro wa gũtiganĩrwo. Ndacina ũbumba, rũciarwa rwakwa no rũgacina ũbumba, rũu rũngĩ no rũgacina ũbumba, rũu rũngĩ no rũgacina ũbumba. Ũbumba ũrũgamagĩrĩra kĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ũbumba ũrũgamagĩrĩra igongona rĩtathiraga, kĩndũ gĩtarathira, ũingĩ wa ũndũ ũtarathira. Na nĩ ũndũ wa magegania mũno mũhithe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ maĩ nĩ mahũaga njũĩ. No igongona rĩa ũbumba rĩkĩrutwo ũrĩa rĩagĩrĩire rĩtithiraga, na nĩ rĩciarithagia, nĩ rĩongerithagia. Mahiũ mekũhunaga nĩ matigaga kũhuna, na no rĩambagĩrĩria mbara. Ũguo nĩ harĩ kĩrathimo na nĩ harĩ kũninwo. Tareke twambe tweherie ũhoro wa kĩrumi. Nĩ harĩ kĩrathimo gĩa gũtũũra na nĩ harĩ kũninwo biũ kaimana, na ũhoro ũcio ũgathira thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩa ũbumba. Nĩho hakinyaga ũkaigua andũ makiuga nyũmba ya Ngai rĩ, hihi nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa gũcina ũbumba ndwacinagwo nĩ andũ othe. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa maamũragwo na arĩa metĩkagĩrio macinĩre Jehova ũbumba ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na nĩ makoragwo na duration nene ya gũkorwo makĩhoya, magĩka maũndũ mao, makĩruta wĩra wao. Bwana asifiwe sana. Gũgacoka gũkagĩa na hĩndĩ ya ngwatanĩro ta ĩrĩa yagĩirwo ho nĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Johana. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa baba wa Johana Mũbatithania? Ta ndirikaniai. Hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afya yakinya, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩguo mũndũ ũgwĩtwo ithe wa John ambatire gũthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba. Nĩ ũkũnjĩra ũrĩa etagwo? Ngwĩciria etagwo Isaia kana Baba John. Nĩ ũkũnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ hĩndĩ yakinyaga. Ndona nĩ mwacokia wega. Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ hĩndĩ yakinyaga mũndũ ũyũ agathurwo ngwatanĩro-inĩ. Ngwatanĩro-inĩ nĩ kuga atĩa? Haha tũnyite mũno. Andũ acio makoragwo me ngwatanĩro-inĩ ya athĩnjĩri Ngai ti othe mambataga kĩrĩma-inĩ kĩamũre kĩa Jehova. Ti othe metĩkagĩrio kũruta magongona, tondũ magongona ti ma mũndũ o wothe wokĩra. Hau andũ manyite mũno. Ũthĩnjĩri nĩ harĩ harĩa Ngai akoragwo aũigĩrĩire. Ona aya angĩ magĩũka rĩ, mokaga gwĩka copy pasting. Mũndũ ũgwĩtwo Zakaria akĩruta igongona rĩake, tondũ nĩ mwagĩcokia wega na Ngai amũrathime, akĩruta igongona rĩake, ngwatanĩro ĩno ya ũbumba na igũrũ nĩyo ĩnyitanaga, gũkagĩa na mũgambo ũmwe na gũkagĩa na gwĩtĩkanĩria ũndũ ũmwe. Tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa mũcinĩre wa ũbumba, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 harĩa tũthomete nawe, Bwana asifiwe sana, Rĩrĩa kwagire na ngwatanĩro ya ũbumba na mahoya ma andũ arĩa amũre, nĩguo o mũraika atharire coro wake wa kũgambia, tondũ nĩ kwagĩa na ngwatanĩro. Kwagĩa na ngwatanĩro ya ũbumba igũrũ rĩa Zekaria, igũrũ rĩkĩhingũka na rĩkĩrekia mũraika warĩo wetagwo Jibiraeli. Igongona rĩgĩtĩkĩrĩka, no mũruti wa igongona agĩkorwo ndaneigua. Na haha nĩho tũthiragĩra athĩnjĩri Ngai. No ũrute igongona rĩtĩkĩrĩke, we wagwo ho, tondũ tiwe nĩ kũhũthĩrwo ũkoragwo ũkĩhũthĩrwo ta beco nĩ Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩho aheirwo mũkana nĩ mũraika ũcio wetagwo Jibiraeli, na nĩ tũkũgweta hanini, no ti rĩu tũkiuga tũrĩkĩrĩrie kũguũrĩrio ũhoro wa araika. Na ndonire nĩ mũramataũkwo mũno na nĩ mũramamenya mũno, na Ngai amũrathime tondũ nĩ mũthomete maandĩko na nĩ mũthomete kiugo kĩa Ngai. Ta thikĩrĩria, araika aya Ngai ti othe metĩkagĩrio kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona ti othe matũmagĩrwo athĩnjĩri Ngai. Nĩ kũrĩ araika a kĩgongona arĩa mehokagĩrwo kĩgongona. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndĩraruta igongona nĩ ngũranaga rĩrĩa ndĩna mũraika na rĩrĩa itarĩ. Ngamenya na haha, haha Ngai no ũkire, kwĩna ũndũ mũritũ. Na hĩndĩ ĩyo Ngai akwĩrekagĩria kwamba gwĩthaithanĩrĩra, kwamba gũthaithanĩrĩra kanitha, kwamba gũtheria nginya harĩa ũrũgamĩte, tondũ kwaga gũkorwo kwĩ makinya mathahu maitĩte thakame makinyire kĩgongona-inĩ ũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Na handũ hathahu araika Ngai matikinyaga, na mũraika wa Ngai ndathiaga kũndũ kwĩ mbara okorwo ndũrĩ wamenya. Ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru ndĩrekagĩrĩria andũ ao ita-inĩ kũndũ gwĩ gĩko. Ta rĩu ũngĩmenya tata wanyu nĩ agũthũire na no agwĩke ũndũ o wothe akũrage, kana ũmenye your sister in law nĩ agũthũire na no eke ũndũ wothe akũrage, ndũngĩmũrekereria mwana waku thikũ igĩrĩ ithatũ, nĩ ũrĩiguaga ũtarĩ comfortable na we wĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩmũrekereria mwana waku, nĩ ũrĩigua hĩ ekwa my sister in law ĩ korwo ekwa Njambi ndingĩramaka, no ng'ania ng'ania ndingĩmwĩhokera mwana ũcio, na no anjũragĩre mwana. Angĩkorwo we nĩ ũĩ gũthura rĩ, ona igũrũ no rĩũĩ gũthura. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa araika Ngai marekagĩrĩrio kĩgongona-inĩ na gũkarekererio nginya mũraika wa gũthaithana. Na hĩndĩ ĩyo kwarekererio ta mũraika wa gũthaithana, andũ aingĩ matitaũkagwo, maikaraga ũguo mang'ethetie. Hĩ, aya mahoire tondũ ndũrataũkwo, tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio wathana mũraika ũrĩa ũgũkorwo kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, nĩ wĩra mũhithe, ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa roho, ndũngĩtaũkĩka. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire na ndĩmwĩrire rũcinĩ, andũ aingĩ anyu haha ti a ngwatanĩro itũ, haha mokaga o kũnyihia hwaĩ, gũtap anointing, magwĩtwo marĩtwa mao mathiĩ. Gwĩ kũrĩ andũ marutaga indo ciao na makehokeka kũruta indo igongona-inĩ ciao. Haha andũ aingĩ, na nĩ wega ngwĩre, makoragwo marĩ itherũ-inĩ na ithako-inĩ o ta ũrĩa kanitha ikoragwo itariĩ. Andũ aingĩ makoragwo matarĩ aitũ, na no ngwĩre nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Acio ti aitũ maruta-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, ona maroho-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩguo roho wa ũguũrio. Na ndũkanetĩkĩre gũkorwo wĩ ndungata ya Ngai wĩ nduma-inĩ ũtarĩ na roho wa ũguũrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nginya ona ta rĩu nĩ wĩyũĩ we ngoro-inĩ yaku Kana twĩ ngwatanĩro kana tũtirĩ. O we ũkĩmenyeri, niĩ nĩ niĩ ngũrigwo. Mũraika ũrĩa tũnengeretwo ũtungata-inĩ nĩwe ũkũrigwo. Ndangĩrigwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya nĩo matetagia Musa rũgendo-inĩ nĩguo na ngwĩrire kĩroko. Nĩo matetagia Musa. Na no matetagia andũ a Ngai. We ũtũrutire gũkũ tũke, ũratũrutire na kũrĩa tũke tũkuĩre gũkũ. Ĩĩ, we wĩ mũndũ hatarĩ, kaba na kũrĩa marenge-inĩ. Nĩ andũ inegene. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake, mũndũ wĩna ũndũ wake ndegũmagĩra. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũkarora rĩrĩ, aini arĩa mainaga na ngari cia kũheo. Ta nĩ ũkarora rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkomboraga nguo cia gwĩkĩra, tondũ ndĩrerirwo nĩ reverend nĩ kũrĩ andũ makomboraga nguo. Nĩ ũkũmenya na mũndũ ũcio kĩndũ kĩu ti gĩake. Nĩ ũkũmenya kĩndũ kĩu ti kĩa mũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nake mũraika nĩ akoragwo akĩmenya kũndũ gũkũ nĩ gwitũ. No kũngĩgĩa gĩko na kũngĩgĩa ndoro, ndokaga jeci ndĩrekagĩrĩria araika akũrangĩra kana araika ũhotani kana araika athaithani kũndũ kwĩna gĩko. Bwana asifiwe sana. Take twambe tũheo rwĩmbo, twambe twĩkĩre breki hanini. Ta tũhe rwĩmbo Jethero. Tugie. Oh, hallelujah. Jehovah nuhotagwo. Yore hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe. Chama ya ita. Tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe. Ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ndakwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O mũthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ. Nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, Nĩguo. nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu ngurunga-inĩ tũgathikĩrĩria Ngai na Nĩguo. tũkaigua mũgambo wa Ngai. Amen. Nĩo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndiũĩ kana nĩũramenya andũ makĩiga biacara maigaga nginya ona angĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya ona aciari ao tondũ aciari ao ti ega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe ũgĩgũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera tondũ nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa he thakame he kĩgongona na nĩ athaha. Tũgathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikomu nĩ Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atĩ ruo ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nĩkĩo onaga Isiraeli maugaga Iganĩra. Akorino maugaga iganĩra. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Ngurunga ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahetũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega na maũndũ mothe ndona no mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩguo ti kũndũ guo ti handũ hothe araika marũgamaga. Na tareke ngwĩre introduction ya mũraika wa Ngai nĩ Roho Mũtheru. Mũraika wa Ngai nĩwe ũheaga, I mean, Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũheaga mũndũ ũgĩ akamenya ũyũ nĩ mũraika wa ũndũ mũna warekererio. Kwĩ hĩndĩ kũngĩrekererio mũraika wa kĩgoco wa gũthaithana, na wa gũthaithana ti kũndũ kũingĩ onekanaga tondũ igongona nĩ ciathahire. Mwathani arogocwo. Kĩgoco Saitani nĩ ehithanagia nakĩo tondũ onake arĩ mũini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Saitani nĩ ehithanagia na kĩgoco na andũ nĩ magocaga mũno makĩenda gũkunĩka maũndũ maingĩ. Andũ arĩa agoci mũno nĩ aganu mũno. Andũ arĩa athaithani mũno nĩ enyihia mũno ona ndũngĩmenya maũndũ mao. Ta rĩu haha ũkaga ũgakora mũndũ arakwĩra Bishop na Reverend nĩ mũndathimaga mũno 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 mũno. Wamũbuata ũgakora ningĩ athiĩ mũgithi arathiĩ kwĩra andũ a mũgithi nĩyo ngenagia, nĩ ngenagio nĩwe. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa mĩnua ĩrĩ na ndangĩteithĩka. Na anointing itũ ndĩgũkinyĩrĩra andũ arĩa marĩaga ng'ũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Akorwo ndũrĩ kĩndũ ũhandaga ndũrĩ kĩndũ ũkũgetha. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtuĩka mũici wa kũiya irathimo cia andũ a Ngai ũgacitwara mĩgithi-inĩ. Na by the way, na nĩ ngwĩraga ti ũingĩ wa andũ tũkoragwo tũbatarĩte ta ngoro ĩmwe ĩtheretie ĩkona Ngai. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga andũ acio nĩo maroria ciũria nyingĩ. Nĩo marenda magwĩtwo mũno marĩtwa mekĩrĩrwo mũno nĩgetha matware anointing yanyu na anointing itũ kũrĩa mĩgithi-inĩ. No mũnyaka na kĩrathimo matingĩthatia woro na matingĩthatia kĩgongona tondũ me kũraihu nakĩo. Ũguo ndarekereria kĩrathimo we ndekwamũkĩra kĩrathimo. No we umĩranĩtie ngoro na Ngai wĩ kũrĩa ũrĩ. Kĩrathimo ndarekereria kana wĩ bũrũri ũrĩkũ nĩ ũgũkĩnyita na nĩ muonete. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ moima harĩa marĩ mahana ihiga rĩa nyaigĩ. Tondũ nĩkĩ mokire woro-inĩ na itherũ magĩũka woro-inĩ na ithako magĩkorwo matirakindĩria. Ũngĩtuĩka mũndũ wa kwagaga ndũmenyekaga kĩrĩa gĩgakũrĩa. Ta rĩu ũngĩũkĩra haha thaa ici na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ Mine wa Njikũ na John Kahĩgĩ, wĩkĩre mũcere thani-inĩ, wĩkĩre ngima, wĩkĩre nyama, wĩkĩre mboco, wĩkĩre watermelon igũrũ, ndũngĩmenya kĩrĩa kĩngĩgũthũkĩra. Andũ a Ngai tigai gũtukania na mũtigatue mũrĩ ũgĩ. Roho wa Ngai nĩ aguũragia agakuonia kĩrathimo kĩu ũrarekereria rĩ harĩ andũ 170 nĩ kĩa andũ 10 kana nĩ kĩa andũ 5 na nĩguo ũguo nĩguo gũikaraga. Hitho ici ũrahithũria rĩ ũrahithũrĩria mũndũ wakwa ũmwe. Ũrahithũrĩria andũ akwa erĩ, ũrahithũrĩria andũ akwa ana. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũguo noguo mũraika wa Ngai ũrĩa woimĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, ti andũ othe mamũtaũkirwo. No Sekaria tondũ nĩwe warĩ kĩgongona-inĩ na onake nĩ agianaga nake, nĩgetha akinywo akinyĩrĩrwo nĩ kwĩka introduction atĩ we nĩwe ũ. Niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Na ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai ũmenye rĩu nĩ bodyguard ya Ngai. Tũhũthĩre kiugo kĩu nĩgetha ũnyite. Nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na ũthamaki wa Ngai. Ũcoke atĩ ũgatũmĩrwo mũndũ ta ũcio kĩgongona-inĩ, watũmĩrwo we tondũ Ngai nĩwe mwene kĩgongona, ũguo nake Ngai atũmana gwake mũciĩ. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ũrĩciria nĩ kwamũkĩra na itherũ, ume kĩgongona-inĩ, ume woro-inĩ, ũthiĩ mũgithi-inĩ, ũthinĩkanio, na ũkoiga wĩ mũthinĩkanie. No nĩwe ũtukanirie, ndũramenya kĩrĩa gĩkũrĩire. Mwathani arogocwo. Watua nĩ matua, watua gĩkĩ nĩ kĩgongona, gĩtue nĩ kĩgongona. O ũrĩa ũtangĩthiĩ wĩ njaga kwĩ mami wanyu, tiga kũingĩra wĩ njaga kĩgongona-inĩ. O ũrĩa ũtangĩtukania, tiga gwĩtukania. Ikara wĩ mũtheru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tau ta njĩragia atĩrĩrĩ, ona niĩ mũngĩnyona haha rĩ, mũcoke ũnyone nyũmba-inĩ ingĩ cia mohoro na maũndũ mangĩ matiganĩte rĩ, hwaĩ-inĩ no tũiguane. Githĩ ndũgũkorwo na nganja na niĩ? Kaĩ ũreciria nĩ interviews tũtetagwo? Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ tũtirenda mũraika athenge kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, nĩ nginyĩte wa gũkũrana wega na ũru na nĩ thengio Ngai. Wona ndathiĩ harĩa rĩ, nĩ ngũthatia na nĩ ngũthahia wĩra wa Ngai. Na tondũ ndirenda wĩ ũthahe, na ndirenda wĩ ũthate, na ndirenda mũraika ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrĩa ũrekagĩrĩrio wa ũrutani, ũrĩa ũrekagĩrĩrio wa mathaithana, ũrĩa ũrekagĩrĩrio nginya wa gũkũmana na wa gũthaitha andũ, kwĩ hĩndĩ andũ mathaithagwo. Na hĩndĩ ĩyo ya gũthaithwo andũ makenaga ĩ. Hĩndĩ ya gũthaithwo andũ makenaga. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ o nginya mũrutaga smile, nĩ ndĩmuonaga ũrĩa smile ĩhana. Tondũ nĩ hĩndĩ ya gũthaithwo. Hĩndĩ ya gũkũmwo, ona ũikaraga ũmakĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtua gĩkĩ nĩ kĩgongona, ũrĩa ũtangĩka kanitha-inĩ kwanyu, kũrĩa wanathiĩ, tiga gwĩka ũguo. Angĩkorwo ndwanathiĩ kanitha-inĩ, ta rĩu kũrĩ andũ angĩ Ngai arandehagĩra maikarĩte thĩ magĩtũthikĩrĩria na njohi. Na nĩ acirika aitũ anene mũno, me kwao mĩciĩ. Ta nĩngereria ũmwe mũhehu hau, kamũira mũhunjia witũ ekũingĩra, wĩ mũrume. Tondũ ĩyo ũranyua metha-inĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo ndĩratungata, kana Reverend Rachel aratungata, ndũngĩingĩra nayo kanitha. Bwana asifiwe sana. Watua gĩkĩ kĩgongona, kĩgongona kĩa Ngai, maũndũ marĩa ũkwamũkĩra nĩ manene. Watua nĩ itherũ wĩnarĩo, we ndũgũtũrehera itherũ rĩaku. Watua no rĩtwa rĩaku ũrenda rĩmenyeke, nĩ thĩna waku. Rĩmenyekaga na rĩgathira. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtukania nĩgetha hinya wothe njĩri ũgũkinyĩrĩre, nĩgetha ũrathimwo nĩ Ngai, no nginya ũtige gũtukania. Bwana asifiwe sana. O ũguo wonaga hatarĩ itherũ, tiga kũingĩria itherũ, nĩ ũgũthira. Na niĩ ti niĩ. Nĩ kũrĩ kĩrumi ona ingĩgeria gũthengia gĩtangĩthenga, gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ mwaki. Mwathani arogocwo. Wahota kũrekererio mũraika fulani, mũndũ nake oke na mbũgĩ ciake na gũkũ, oke na njohi ciake, na matũhũhũ make, na hũni yake, arie ũrĩa ekwenda, tiwe ũkũrumwo. Na nĩwamenya, nĩwe arona kanya nĩkĩ? Arona kanya tondũ mũkoragwo nake woro-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Aya ona gũkũ no gũkaga mũndũ witũ ĩĩ ona no njũkaga gũkũ kũgeria gũtegatega ũguo nĩwe ũhingũraga rũkuo rũingĩ. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa ũngĩmenyerera kĩndũ gĩaku kĩa goro, menyerera kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũgũteithia. Na niĩ ndĩkĩmenyerera nĩ gĩkũndeithia. Na nĩgetha tũtikanage gũtũmĩrwo mũraika nĩ tondũ wa kĩgongona gũthaha, tondũ mũraika ndakwĩra igũrũ either rĩtũmane thayũ kana mbara. Bwana asifiwe sana. Maũndũ no merĩ, mwaki kana muoyo. Rĩu nĩ ihinda rĩaku wĩcũranie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kenda nĩgetha ũnyite. Niĩ ti niĩ. Mũtikanacinĩre ũbumba wa mũthemba ũngĩ igũrũ rĩakĩo. Tiga gũka kũrehe magongona maku woro-inĩ, tiga gũka kũrehe magongona maku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũbumba wa mũthemba ũngĩ tiga gũtũrehera. Na andũ arĩa marehage ũbumba wa mũthemba wa kũndũ kũngĩ ti aruti kĩgongona gĩkĩ, matirutagwo na ndururu. Reke ngwĩre ũhoro wa ma, no makorwo mahana ma linesmen a mĩbira. Ahũraga mũbira na mũtwe wa gũthwo, ũkona nĩ aikia kũgũrũ ũguo na wauma nja agakĩhiũria gĩtambaya. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtũrehera mwaki wa kũngĩ. Wakorwo nĩ mĩgithi-inĩ, ikara mĩgithi-inĩ. Wakorwo nĩ woro-inĩ cia tio ingĩ tũrabatara haha ũnyite mũno. Niĩ ndirĩ ngumo ndĩretha, ndirĩ ngumo ndĩretha, na ndirĩ rĩtwa ndĩretha rĩtangĩheanĩrwo igũrũ ndingĩrĩona. Bwana asifiwe sana. Mũtikanacinĩre ũbumba wa mũthemba ũngĩ igũrũ rĩakĩo. Ndũgacinĩre ũbumba wa mũthemba ũngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai arandeithagia nginya kũndũ andũ angĩ matwĩroragĩra me njaga na nĩ aitũ, na ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmera ĩhĩ mwĩhumbei nguo, makĩmaka mamakire. Bishop kawĩ haha mũrango-inĩ na hĩndĩ ĩyo me bũrũri wa nanja. Ĩhĩ ndateithio nĩ Ngai wĩ njaga. Wĩhumbe ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, ikara wega ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ kĩrĩa TV nĩ ciagĩũkire nginya bedroom, ti rĩrĩa rĩu TV watũmakagia na yanyu ya table room, ithuĩ nginya bedroom gwitũ nginya gwa ciana rĩu nĩ gũkoragwo. Amen. Na internet ĩ kũndũ guothe. Rĩu ũngĩ mũkoraga bedroom aigĩrĩire magũrũ igũrũ kũrĩa igũrũ na pillow agĩtheka nenjaga. Ũcio nĩ mũiluminati ti witũ, nĩ gũthatia athatia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta wĩharĩrĩrie ũrĩa ũngĩharĩrĩria wega, uge nĩ hĩndĩ ya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũtigũthiĩ gĩtanda-inĩ woete magũrũ igũrũ kũu. Bwana asifiwe sana. Na karamu atĩ na karatathi. Githĩ ona taithithia mwĩrire mũtigage kũruta mũkomete. Ũhoro ũcio wamakirie andũ mũno makĩte Ngai, na niĩ ndĩmĩtũmagĩra gĩtanda-inĩ ndũĩ no gũgĩcenda. Tiga gĩo na handũ haku nginya ha kũrutĩra Ngai igongona, harĩa ũhoyagĩra hamũre. Ta reke ngwĩre, nĩ mũĩ ti bedroom ciothe iceragwo nĩ araika a Ngai, nĩ gĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikanacinĩre ũbumba wa mũthemba ũngĩ igũrũ rĩakĩo, igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Tiga gũtũtukania, thiĩ kũrĩa ũmenyerete, kũrĩa wĩ waku, thamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku, either ũhonoke biũ kana ũgĩthiĩ na kũu. No ti gũkoragwo rũcinĩ wĩ gũkũ, rũciũ wĩ gũkũ, wĩ handũ hothe, wĩtagwo matenjwo kũndũ guothe, ndũrĩ handũ ũtonekaga. Ona nĩ twagwĩta rĩtwa, twagwĩta nyagũthiĩ ũtarĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Mũtikanacinĩre ũbumba wa mũthemba ũngĩ igũrũ rĩakĩo, kana ihaki rĩa njino, kana ihaki rĩa mũtu. Ona ningĩ mũtikanaitĩrĩrie igongona rĩa indo cia kũnyuo igũrũ rĩakĩo. Indo cia kũnyuo igũrũ rĩa kĩgongona, tiga kũnjĩra nĩ ngũrathimaga ũkĩnyuaga njohi. Niĩ tiwe ndathimaga. Ũthamaki ũrĩa njaragia ũhoro waguo nĩ ũkananagia ũrĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkananagia ũrĩu. Ũthamaki ũrĩa njaragia ũhoro waguo nĩ ũkananagia andũ kũhoya me njaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ ta ũrĩa ũtangĩthiĩ kwĩ mũthamaki wĩ njaga, mũthamaki ũyũ wa hitho-inĩ nĩkĩ gĩatũma ũmũnyarare? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha ũmenye rĩrĩa ũroima haha ũkaingĩra haha ũkaingĩra nĩ mwaki wa kũngĩ ũragĩra, na nĩwe ũkũnina, ithuĩ ti ithuĩ wagĩrĩra mĩaki, nĩ yaku, nĩwe ũrakia. Kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Akorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akorwo ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, kindĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Mweri-inĩ ũrĩa tũrĩ, kuma ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ nĩ ihinda rĩa kũhanda. Rũcinĩ nĩ ndĩmwĩrire nĩ ihinda rĩa kũhanda. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na rĩkorwo Ngai akũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũkũ, na ihinda rĩa kũhanda rĩ, gũtimakanagia mbegũ ũrĩa irahanda ũrĩa itariĩ. No ihinda rĩarekererio rĩrekagĩrio ihinda inyinyi. Kwaya gũkorwo kwĩna rebu ĩrĩa Ngai witũ arenda gũgũkinyia, no ndũrataũkwo. Ndũgatue maũndũ mothe nĩ mũtugo, tondũ ũngĩtua maũndũ mothe nĩ mũtugo ndũgĩathĩkagĩra Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgĩire na ũthamaki mwerũ. Ũthamaki ũyũ ũkĩambĩrĩria, ambanĩrĩria naguo na ihanda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hau tiho tuma. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ twanyitanĩra hau, mũtikanacinĩre ũbumba wa mũthemba ũngĩ igũrũ rĩakĩo, kana ihaki rĩa njino, kana ihaki rĩa mũtu. Tigai gũtũrehera maũndũ mageni. We nĩwe ũirigũrĩire kĩgongona kĩa Ngai, tondũ andũ anyu nĩ makuonaga haha ũgĩkomenti na ũkagwetwo, rĩu nao magoka mahana ũrĩa mahana, mũnene wanyu akerehe. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩkĩo ona tũkĩandĩkĩrwo maũndũ ma ũrathoni woro-inĩ, na nĩwe marehete, tondũ mũkoragwo nao nĩ moĩ wĩ agent kũu. Na rĩu nake mũnene wanyu agakĩmenya nĩ ngũka kũrora ũrĩa mũrutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona ningĩ mũtikanaitĩrĩrie igongona rĩa indo cia kũnyuo igũrũ rĩakĩo. Indo cia kũnyuo nĩ indo ta ndibei, njohi, ũcũrũ mũgagatu. Anyway, tiga nĩ andũ matabuataga maandĩko, ũcũrũ mũgagatu no ta njohi. Na nĩguo naniĩ ndĩkendete, ta reke ndige gwĩtua special. Ta rĩu maĩ mother-in-law nĩ akiaga gacũrũ kau ga kũgagatio, na nĩ gagũkia na ndĩrĩ. Na mũmwĩre nderĩgĩte gũkiĩra mũriũ ũrĩa ũikaraga Nairobi haha Ruiru, Kiambu Ruiru. Ũcũrũ ũcio nĩ ũigagwo kagagata. Kwĩ handũ ũngĩkinya ũthũke, no ũgũthũkie, no nĩ kĩndũ kĩega. Indo icio cia kũnyuo ndũngĩoya ũitĩrĩrie igongona-inĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Indo cia kũnyuo we wĩ hau ũrĩ, tiga gũtukania Ngai na mĩrĩre yaku, na mĩnyuĩre yaku, na mĩhumbĩre yaku. Ikara wega ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 10. Ithuĩ ũhoro ndũgĩkinyire harĩa ho. Nake Harũni ohoro ahoragĩrie kĩgongona kĩu kĩa ũbumba hĩa-inĩ ciakĩo o mwaka rĩmwe, akĩhoragĩria na thakame ya igongona rĩa mehia oro ũguo o mwaka rĩmwe njiarwa-inĩ cianyu ciothe, nĩ ũndũ kĩgongona kĩu nĩ kĩamũrĩre Jehova mũno mũno. Menya kĩgongona kĩu nĩ kĩamũrĩre Jehova mũno mũno. Na nĩ ũĩ nĩ ũyũ no ũngĩaga gũtĩĩa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkaga, menya atĩrĩrĩ, kĩamũrĩirwo Jehova na kĩhokeirwo Jehova. Ũguo rĩ, ikara haraihu na maũndũ maku. Bwana asifiwe sana. Ikara haraihu na maũndũ maku, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩ, kĩgongona kĩu nĩ kĩamũrĩre Jehova mũno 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 mũno. Wĩra ũrĩa wĩ haha wamũrĩirwo Jehova mũno mũno. Mũciĩ ũyũ wamũrĩirwo Jehova, metha ĩno yamũrĩirwo Jehova mũno mũno. Tiga gũtũrehera maũndũ mangĩ, tiga kuma nja ya itũũra ũgacoka ũgatũrehera, wahota gũtũrehera ngũha. Ngũha nĩyo ĩtagwo ngũkũma. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũthire na kũu warogota warogota warogota, watũrehera ngũha cia rendi, ingĩ cia mburu, ingĩ cia kũ, na ũrenda ũtũcithambie tũthere. Ndũgũthera. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Zekaria nĩwe waiguire ruo rwa kwaga kwaria wiki, no kĩrathimo kĩarĩ gĩake ruo-inĩ rũrĩa agereire, tondũ ndarigithathĩte na nĩ arigithathire. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũrĩ anointing ũngĩ tap, ndũgecirie atĩ nĩ ũgũtap anointing itũ ũmĩ misuse, ndũkũmĩ misuse. Ĩĩ, nĩ ĩrĩ rũirigo, nĩ ĩrĩ mũhaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ nĩ makindĩrie kĩgongona-inĩ, tondũ kĩgongona kĩa Ngai kĩamũrĩirwo Jehova mũno mũno, na kĩamũrĩirwo Ngai ũrĩa we, kĩamũrĩirwo Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wamenya nĩ wamenya ũrĩa wamenya, kana nĩ wekania ũrĩa wekania, tiga gũtinda ũkĩgia andũ a Ngai. Na wemenya na wetaũkwo, na ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, thakame ĩno ĩno na ngwĩrire kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ nĩ rũhĩa, na ũthamaki wa rũhĩa ũmenye ndũthiraga, ũhonokio ũyũ ndũthiraga. Thakame ĩno ya gũthambia nĩ ya gũthambia ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Menya kĩgongona kĩamũrĩirwo Jehova. Menya kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe wĩyũĩ, nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo, nĩwe ũĩ maũndũ marĩa wĩkanagia. Na tondũ haha ndirakuona live live, ndũgecirie atĩ roho wa Ngai ndarakuona. Ai, ũmũthĩ nĩ thekirio nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Josephine wa Njoya, atheketie mũno na message anyandĩkĩire. Na harĩ o mũndũ ũngĩ ningĩ wanyandĩkĩire o ũndũ ta ũcio. Ũkĩgerera handũ ũkaigua nĩ wakanio nĩ thamiri yaku, no nĩ ũrakararia thamiri yaku, ũgacoka ũgĩũka haha ũgakora ũndũ ũcio nĩguo ndĩroigĩrĩria. We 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 we, ĩkoragwo arĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ tũra connect. Ndogo nĩ ĩrambata wega ya ũbumba, maũndũ nĩ maragacĩra, Nawe no nginya ũgacĩre meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na tondũ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũiguĩte, nĩ ngũcokera o rĩngĩ ciugo cia kĩroko ndĩkie nĩgetha tũhoe, twambe tũkinye ibuku rĩa Thama hau. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mahanda, na nĩ ihinda twambĩrĩirie rũgendo, na rũgendo rũrũ twambĩrĩirie nĩ ũrabatara ũgitĩri wa Ngai, nĩ ũrabatara kũmenyererwo nĩ Ngai, nĩ ũrabatara kũirigĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũrabatara ũtonga umanĩte na kũrĩ Ngai rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie. O ũthamaki nĩ ũrĩ mathĩna maguo, nĩ ũrĩ ũritũ waguo, na tondũ nĩ rũgendo twambĩrĩirie ariũ na arĩ ithe witũ, andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai, arĩa maiguaga na magathĩka, nĩ ihinda rĩa kũhanda. Tũkĩhanda twĩtigithũkanie na ũru wothe rũgendo-inĩ rũrũ, twĩtigithũkanie na ikuũ ciothe rũgendo-inĩ rũrũ, twĩtigithũkanie na mathĩna mothe ma rũgendo rũrũ. Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ rũgendo rwa kũũria Ngai, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ũthamaki-inĩ ũrĩa tũingĩrire thĩinĩ waguo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na rũciaro rwakwa, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũndigithũkania na ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ, cia mĩrimũ, cia mĩtino ya barabara, cia gũcinwo nĩ mĩaki, cia kũũraganwo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra Ngai kũngitĩra tondũ nĩ nyambĩrĩirie rũgendo rũrũ. Nĩ ũkũndirikanĩra wĩra wa moko makwa rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩirie, ĩtagwo transition. Tondũ nĩ yambĩrĩirie rĩ, tũgwĩka atĩa? Andũ a Ngai nĩ kũũrĩra moragĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, makaruta magongona ma rũgendo rũu rwambĩrĩria, makahanda mbeũ ĩkũmera. Ĩyo nĩyo kũhanda mbeũ, kũu nĩkuo kũhanda mbegũ ĩgũtũra ĩmeraga, ĩgũtũra ĩmera. Na nĩ mbeũ ũngĩenda ndĩkahuke ndĩhukaga, tondũ waru nĩ ĩkoragwo na maitĩka mũgũnda, ĩgĩthiĩ kuma ũgacokia, ĩgĩthiĩ kuma, no ũtũre ũrĩagwo na mbeũ ĩmwe. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai akũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũu wambĩrĩria na gatagatĩ-inĩ ka rũgendo gũkũ ndambĩrĩria. Maũndũ marĩa ũkwĩra Ngai nĩmo egũgwĩkĩra, ũrĩa ũkwĩra Ngai agwĩkĩra nĩguo egũgwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũrabatara ũgitĩri wa Ngai, nĩ tũrabatara kũmenyererwo nĩ Ngai, nĩ tũrabatara kũrĩithio nĩ Ngai, nĩ tũrabatara ũtonga umanĩte na kũrĩ Ngai, tondũ nĩ kũrĩ ũthamaki ũthiraga ũgathira na indo ciaguo. Maĩ marĩa tũrarĩ namo ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrarĩ thĩinĩ wa mo maitũ matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ kuongerereka mekuongerereka. Naguo ũthamaki ũyũ ũbibe maĩ maitũ na wongerereke, na mongerereke. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũhanda. To ũkorwo gũgĩkĩa Ngai ekwaria ũndũ ũngĩ, ũhoro ũcio athengie. No nĩ wega nĩ tondũ arĩa maiguire ũhoro ũcio rũcinĩ na arĩa twatinda nao kũrĩa njetha-inĩ twĩ hamwe na Reverend Rachel, nĩ tũgĩire na ihoya very powerful, na nĩ tũmũhoeire mũno, nĩ tũmũririkanire mũno, na twera Ngai rũgendo-inĩ rũrũ twambĩrĩria, gũtirĩ mũndũ witũ ũgũkuĩra njĩra, gũtirĩ mũndũ witũ ũgũkuĩra werũ-inĩ, na gũtirĩ mũndũ witũ ũkũhurunja indo ciake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ mũndũ ũkũhurunja indo ciake, gũtirĩ indo cia mũndũ ikũra, tondũ nĩ rũgendo rũrathime nĩ Ngai, na nĩ rũgendo twambanĩrĩirie na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ makahotwo mbara-inĩ, methagathagaga mbere, no ti gũteng'eraga rĩrĩa gũtukire. Okorwo nĩ ũrahanda nĩ ihinda rĩa kũhanda, akorwo nĩ wĩrirĩirie ũtonga rũgendo-inĩ rũrũ, ndũngĩwona ũguo. Magetha Wambaga gũikia mbegũ thĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũgitĩri, ũhande mbeũ ya ũgitĩri. Gwĩtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gwĩtigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria gwĩtigithũkania namo, maroho mothe ma marakara na mang'ũrĩ gwĩtigithũkania namo, tondũ nĩ rũgendo twambĩrĩirie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ rũgendo ũrabatara kwĩmenya na gwĩtaũkwo, tondũ nĩ nginya Ngai angĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai atwehererie maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, maroho mothe ma rũmena rũgendo-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Na harĩ handũ itariganagĩrwo, niĩ ndigũthika acirika Theophilus, no wakorwo nĩ ũtukanagia nĩ haku. Acirika Theophilus, mũcirika, mũndũ wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, mũndũ wĩhokekaga na love offering, mũndũ wĩhokekaga na sacrifice ciake. Ĩhĩ, ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo na rũgendo nĩ rũgũkũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Na githĩ mũtiĩũĩ na nĩ meyũĩ koramaka, nĩkĩ wambia kũhũra ngoro maita maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩgarũrũke ũhũndũke ũkindĩrie kĩgongona-inĩ. Na by the way ũtuĩke mũruti, ũtige gũtuĩka ngundi njirũ. Ĩni, wĩra wa Ngai ndũrarutwo tũhũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũtongoririo nĩ kiugo kĩa Ngai kũrĩ arĩa tuma nao kũrĩa njetha-inĩ. Na ndĩraririkana tũthomire ibuku rĩrĩkũ. Hihi nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha uma kuo ũngĩtũririkania tũthomire ibuku rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ wega kũmũhingũra meciria. Nĩ ihinda rĩu rĩa kũhanda na nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai atwarane na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Na rũgendo-inĩ rũrũ nĩ ũkũgetha kĩrĩa ũhandĩte. Rũgendo-inĩ rũrũ nĩ ũkũgetha kĩrĩa wĩrirĩirie, tondũ nĩ Ngai. Na tũgetigithũkania na ũru ũrĩa ũrĩ kuo rũgendo-inĩ rũrũ. Tũgetigithũkania na maroho mothe moru ma Caitani, tondũ nĩ rũgendo rwa Ngai ithuĩ twambĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Nĩ rũgendo ruo ũrĩa ũrĩ hinya ithuĩ twambĩrĩirie. Ngai witũ amũrathime. Na ngwĩciria rĩu nĩ mwataũkĩrwo ningĩ hangĩ. Ithuĩ tũtianyitanĩra. Nĩ ihinda rĩa mahanda rĩu. Na nĩ ihinda rĩa gũkũra twambĩrĩrie rũgendo, no Ngai etĩkĩre atwarane hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ rũgendo rwerũ tũtarathiĩte na nĩ rũritũ, ti rũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Mbegũ ĩrĩa ũkũhanda nĩ ĩkũmera. Ũgitĩri ũrĩa ũgwĩtia nĩ ũkũwona. Ũtonga ũrĩa ũgwĩtia nĩ ũkũwona. Ĩĩ, tũthomire Jeremia 36:27. Reke ndĩmũhutĩrie hanini. Jeremia nĩ ibuku rĩrĩkũ? Na gĩthũngũ. Ta njĩrai na gĩthũngũ rĩtagwo atĩa andũ a Ngai? Ngũhutia igũrũ hanini. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia thutha wa mũthamaki acina ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo. Bwana asifiwe sana. Ona mohoro macio Baruku andĩkĩte moimĩte kanua ka Jeremia akĩrwo atĩrĩ, ta coka wĩyoere ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo wandĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩu rĩa mbere rĩacinirwo nĩ Jehoiakimu mũthamaki wa Juda. Atongoria aitũ rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ maigire Bibilia thĩ. Sasa ni kazi. Hau hangĩ tũtigakĩarie rũciũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge ameni. Na kĩrĩa gĩ gitũ gĩtigũcinwo. O maigire Bibilia thĩ nĩ ũndũ wa kwĩhĩta, na ithuĩ rekei tuoe Bibilia tũkũre nayo. Bye bye. God bless you. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. maregete Makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra Magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo Gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire Gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Theophilus TV, mũrata wa Ngai.